Ginya Biblia no iragutega ukaingire ka andu ingire magereire maundu maritu ri mategetwo neno reti fukuria Ngai ni ifukuria kwa munabii ndimwaragie na iroto kana kioneki no Musa ri mohoro makwa ri twaragia nake me matauku tugicokanagiria uguo Musa niwe ukoragwo uhoro ri wothe Musa ndikire ri ni uhoro wa Ngai wa direct twitaga uhoro wa direct no munabii ri angimakomaga makarota agokire no horo yes na ngwire muhe ndukanahenio ni mundu ati Ngai ni aramwaririe never Ngai ndaragiria ona Ngai kira gitine giki ndukanahenio Ngai ni ajariria no nginya Israeli ni maremirwo ni gwitiria mugambo wake rutete millions of money ikaingira karimata karia kainirwo akiro karima ka Uraino igathi ugu igatonyera akona cigibuiria na igathi no ndu uria endaga ri ndunace tondu muthikiriria nigetha maundu maria wina mu macendie ri matigucenjia ni undu wa bia ungiende kurutira Ngai ri it is well and good and it is open yes not ni joke imagine kiruta fungura 10 tikiru gya gwitio moya dige gwitia fungura 10 Githeka muno murori wito ngunyitio gani muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day and a beautiful week. Turoke mweko kumoko studio ni cito. Karibu sana we uthiite na mbere gukorwo ugitwirorera ugituthikiriria gutuheaga matu maku o muthenya ngatho cia mwanya ni undu wa gutwarana hamwe na ithue. Itikira kuoya kanya gaka wikire subscription, itikira kuoya kanya gaka uhutie gakengere na oho ukorwo ukihutia kindu gitagwo channel membership atika gukorwo hihi ukiingira hau mubango-ini ucio wa channel membership ni urikoragwo githii na mbere gutunyitirira na njira nene muno makiria. Ni njitagwo muhea wa maingi na ni ndiraigwa ndi ona ri muthenya wa umuthi gukorwo ndi haha na ngathii na mbere gutugiria mawiko ma Ngai na ngaigwa ndi igwa kugwa uhonokio no nyitireire. I'm still saved and Christ is my personal savior. Nitukona tafarira muthenya wa umuthi na muthuri umire okuria Naikuru akoretwo akinjetha kwa ihinda akanjira muhea ndina undu ngwenda gukorwo ngipass na akinjetha matuko maingi no muthenya wa umuthi ihinda ria Ngai ni ria kinya na rio tugaga God's timing is always the best. Na nikio muthenya wa umuthi tukiri haha ona ni ndio ndumiririo ni riku ne ukorwo akimedeliver ni guhuthika ota vessel na mitambo yako ukorwo ikihuthika ota vessel na iko kuri ndume guteithika ni ndumiririe no kiu nikio gikeno giakwa no brendaya nyetekirie guririkanie briefly ategwe kambuni ikoragwo inyitireire tafarira cito ciothe. Kambuni imwe etagwo Serazekiel Rehabilitation Center na thaici ni turigite na arwaru aingi o wega no na maingihite oro uguo ni kuonania ate kwina thina na maingihite oro uguo noguo mararigitwo na magakorwo makirigitwo aingi o wega. Undu wa mbere ni ate kwina thina no andu ni mararigitwo na nikio Serazekiel mokite makoya murigo ucio wewe na mwana waku rakugie ni undu onyi wa dawa cia kurefia haswa njohi na iria ingi itikira kumurehe kuria Serazekiel we ugumeirwo ni mirimo ya meciria maundu psychological wina ma stress wina maundu ma depression onawe itikira guka kuria Serazekiel amune makoretwo hihi makiruta wira uyu kwa ihinda riu na results ciao ona ingirehe testimony cia andu aria matwarite ciana ciao kuria ni makoretwo hihi makirigitwo na magakorwo magiuka wega. Uguo rehe mwana waku na ikoni akuremete few aria maremaga few kaigwa mundu nginya ne roho na mikwa hura thimu ne ukorwo gioka gwikwo rescue o haria ari ho kuria mundu make ni meko makigacira namba cia screen ni yaku na wathie kuria ugo ni horo cio kwa muhia wa maingi riu ri jitikiria tugeithio ni mugeni witu tucoke tuko tugithie na mbere. Thank you muno Mr. Muhia jokie gatho mbere ni gukorwo ndi thini wa studio cia muhia wa maingi ndio aragiria maguru guku ringi ndaigua wega ndakena karibu sana tondu ni ngoretwo ndina meririria macio muno ukorwo ndi thini wa mitambo eno nego nigetha ngorwo ngikinyia ndumiriria Ngai o ta uria tarie na mbere itanarie ngeithie mwirori na muthikiriria ngeithie mwirori na nguteithiririe kwira uri ta subscribe ite athi na mbere go subscribe ahutie rito ria rikito subscribe atigire ni yarikia na d muico na subscribe na arikia gwiko gundu karigero ni kuhutia haria kakengere nigetha muhie kira video ri onayo gakorwo ni ura notify wa mbere kumiamukira gakorwo ni uramenya na no arauga ujoini membership
Yes. Na nĩ njega ko kinyitanira na studio no ya muhia wa maingi. Nego. Ugo geithi na ngeithi cia watho. Ngeithi cia thayo. Haria hothe uri. Gitwiro ria wi guku gukuhi. Bururi witu wa Kenya na rema maburi ma nanja. Aria mekuraihu. Aria mena kuraihu muri mwa iria. Amukira ngeithi ici. Nego. Ni tugithanagia muhia wa maingi. Tukorania wi thayo. No kurania witha tutira gikundi kiria gikorwo gikirirwo mikana kiria kiuragia andu uguo nona ngeithi cia thayo ni cio ngeithi ria tugukorwo tukeithania nacio mundu kana thayo wi thayo kana we ni kuria kana we na thayo ngeithi icio ti cia gikundi ona ungithoma thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria Zakaria inya muhari wa mugwanja ni heanaga uhoro ucio ati ihinda riroka ihinda ria kurikia mwako na ihiga rigoka kurikia mwako rikirehwo ri wakorwo gukianirirwo uhoro wario thai it is in the Bible. It is there. Yes, in the Bible. Uhoro wa ritwa thai ri mandiko-ini thoma tugikiambiriria thoma oigue na gwiciria Biblia yaku ni the original version oga Zakaria cigana thoma Zakaria inya muhari wa mugwanja oigue urauga ati mihinga minene ota irima iria ugutungana nayo Zakaria inya muhari wa mugwanja ati mihinga minene ni hau asa inya muhari wa mugwanja tathoma ati mihinga minene ndurathoma Zakaria Zakaria 4:7 hai ni ke tathoma igue tathi na mbere mihinga minene ota irima iria ugatungana nayo ni gathenga mbere yaku we nawe ni ugaka hekaru ringi na ukimirikiria andu makanira muige atiri kai ni thaka na igua riu thina uria twinaguo thina uria twinaguo ni Biblia turathoma iwe rauga atia igwe ni uguthoma thoma nikio raigua gikuria nikio urathoma Zakaria 4 ni Biblia ya nguru muno ya Gikuyu edition ya 1965 Zakaria inya muhari wa mugwanja ati we kirima giki niwe owe witugiritie mbere ya Zerubabeli nduri hingo utakanyihio utuike ta gituamba nake niwe ukarehe ihiga riria kurikia mwako ogukianagirirwo uhoro ati thai wow ona Biblia ciuranitwo biu andu ona nona riu kinjiri atiriri ndu no thomera mundu eciri urathoma kindu kingi nona riu ino ni original ni 1965 edition ya 1965 fukuria ngai riu ni ukoraga Biblia iciri onacio ni ciatukania niguo ni ciatukania ona atende makauga ati ni riega no ni kikireko ni kigo kiria kirahurwo mwandiki uyu arahura kigo kiriko thai kigo kiu gia thai aki concept ya gucenjia ni kigo kiu kiehere ndikana wanyita tondu uguo niguo gwakorwo kianirirwo na nikio urakora atiri gikundi giki ri itikora ukigweta ri tondu ni giathomete hau ndikana wanyita nikio kianjiriirie kugo uguo gigikatiriri gikihaijaka uhoro riku andu matikamenye andu gikihaijaka nigetha meguka thutha ri maje kuwa na no meru ni gikundi gitari gitikire kuwa uhoro ni wa gikundi riu mekuwa uhoro no matire mathoma handu hariku handu haha riu ngithoma ino ri uigue na ringi thoma okuga atiri ni ndirahena ingigo wa gikundi ugiga ndi wa gikundi but uhoro wi haha anyways karibu sana asante sana kwi uhoro koretwo ukijira ni ukwenda muno uka kwaria uku mitambo-ini niguo na tutigikinyire ni tukinyire na kirikaniro twi nakio nawe haha kamera ci haha niguo tugituhe uhoro riu nani ni nyendete mandiko ona gutuika ona ni nguguthomera ni njigwa githoma Gikuyu na ni ngenaga muno tona ndi muthomi wa Gikuyu thank you na ni ngenaga muno ni undu wa ibuku riri tondu rina uhoro mwega niguo na rina uhoro muru rina uhoro wa ma oha na rina uhoro wa maheni oha thiini ibuku riri riandikitwo atia ibuku ria Ngai ni maheni ni riao ibuku ni riakwa tiria Ngai ni riakwa to ni ndathire nduka ngikate ibuku ria ni ria Ngai no ukenderio ni esa
nä rä akwa nä ndagå rire rä u nä rä akwa ibuku nä ingä kå rä tarå gå må ndå å ngä njå ria ona Ngai atangä kä rakara atä andå meciragia nake ngwä re må hä reke ngwä å horo na ndenda twarie tondå he handå rä a tå ingä re harä andå makoretwo magä turapwo na kä ndå kä nini må no matekåmenya nginya bibilia ä no ä ragå tega å kaingä reka andå ingä re magereire maå ndå maritå rä mategetwo neno tondå marerwo agathomerwo hakerwo nä ibuku rä au rä ti ibuku rä a Ngai nä ibuku rä akwa no thä inä warä o rä rä na å horo wa Ngai tarå ibuku twathoma cukuru tagwo encyclopedia. Yes. Encyclopedia is a combination of books. Exactly. Ni ukora CRI hau GHC history no rä tingätwo history nä hetwo rä twa rä u rimwe nä kuga atä rä rä nä mabuku maingä macokanä rä Bibilia å ngä thoma tafsiri ya rä twa rä u nä kuga atä rä rä the collection of books brought together nä mabuku maingä marehetwo handå hamwe marehetwo tondå mohoro marä a me haha rä mothe ti ma Ngai he å horo wa Ngai na å horo å cio wa Ngai rä nĩguo aririe akiuga atä rä rä å ngä thoma thä inä wa ibuku rä a Ndari auga atä rä rä hangä korwo hena må ndå thä inä wanyu må nabii ndä mwaragie na iroto kana kä oneki no Musa rä mohoro makwa rä twaragia nake me mataå ku tå gä cokanagä ria å guo Musa nä we å koragwo å horo rä wothe Musa andä kire rä nä å horo wa Ngai wa direct tå wä taga å horo wa direct ndå rä handå å gereirio nä å horo Ngai erire Musa atä rä rä ä kona mere ona na mararia magä cokanagä tå gå tå racokanania na no må nabii rä angä makomaga makarota agokire na å horo å ngä rä onaga kä oneki na ngwä re må hä a ndå kanahenio nä må ndå atä Ngai nä aramwarä irie never ona Ngai kä ra gä tä-inä gä kä ndå kanaherio Ngai nä anjarä ria Ngai ndaragä ria andå nä ngwä re må hä a the truth nä nginya Isiraeli nä maremirwo nä gwä tiria må gambo wake ndå ngä tiria må gambo wa Ngai må hä a akä aria nä maremirwo nginya makä ra Musa ere Ngai ndakanoke rä ngä we Musa thiaga må karia nake å gatå rehe roho å guo andå a Isiraeli nä mamå iguire makä må iguire makä å ra ona matakä hotire ona matiakuä thome hau ha kå må igua nä gå kå rorera nä ä thä inä wa ibuku rä a Thama nä thä inä wa ibuku rä a Thama nä gå kå rorera na ndaga kuona thaa ici rä gå gå tå mä ra wä kä re twä kä rä re mwä roreri athome mathire hä ndä a Ngai erire Aisiraeli mathi meharä rie methambe macemanie na Ngai ndiå kanä wanyita amera å guo rä mathire magä thamba na gå kå igå rå magä thambia nguo ciao å guo rä u nä getha marathiä gå cemania na Ngai mathi makuhä rä ria kä rä ma-inä rä må gambo wa Ngai tu matiahotire kå wä tiria makä å ra makä ra Musa oi tå tikathiä he Ngai å cio wethiaga må karia nake gatå rere kä må ndå agä kwä ra atä narä irio nä Ngai brother må ndå å cio koragwo agä kå henia kwa mararirie na iroto araririo na kiroto rä u nwanyita kana vision arauga atä rä rä akorwo he må ndå gatagatä-inä kanyu ndä mwaragä ria na iroto na cioneki ndiå kana wanyita ndanyita okwo he må nabii ndä mwaragia na kä roto kana kä one no Musa nä direct na å horo wa Musa ndå rä diversion nä direct okorwo Ngai augä te ndå kanarä ngå rwe ti atä he må ndå atå mire nä we waririe na amarä irie me hamwe macokanä rä ire andå aingä kä rä ndä gä othe gä Isiraeli agä thiä kå heana å ho hau no amerire augire woi ndakanoke rä ngä å guo rä tå tegagwo na mandä ko maya tå kerwo nä Bibilia maya nä ibuku rä a Ngai ha nyambe gå tarä rie tå tarä tå raingä no tå rä o gacära-inä gakå ingä ra topic-inä itå handå haha hena ciugo cia Ngai aririe na Musa handå haha he ciugo cia ndigiri he ciugo cia nyoka he ciugo cia caitani cia andå cia må ndå tarä u harä a Daudi aririe akiuga atä rä rä hä ndä orairie må tumia wa Uria agä thamba akiuga atä rä rä må tumia å rä a nä waå må thaka å guo akä rwo nä wa Uria nä ngä rä rwo ngome nake ciugo cia Daudi icio nä ciugo cia Ngai cia Daudi icio
icio kiri ciugo cia mundu na itingituika cia Ngai nima no kwa mundu guthoma auge ni ciugo ciao akwendagiria guoya nacio ona gukirie mundu thia kwihia akoyaga mutumia wene kuhuthira ciugo icio cia Daudi ni ona Daudi akioni mutumia wa Uria na akimwiririria na no Ngai acokire akiuga ati ni mundu ina ngorota yake ithiruona uma hau hahe nyoka yaririe yakora awa haria mugunda anga ni mwiritwo ciugo icio ni cia Ngai aca icio ni cia mundu ni cia nyoka handu hahe na ciugo cia ndigiri ndigiri nderera mundu gwitwo Baramu atiriri ndaka guthie ringi niki uhurire uguo ithe ti muraika nyonire mbere yakwa na ruhiu icio ni ciugo ciake ni ciugo cia ndigiri uguo ri tutingiuka na he ciugo nginya cia Paulo haha Paulo aragia kuga atiriri na hau ri ti mwathani hau ni Paulo nderera uguo ri tuge ati riri ibuku ria Ngai ri no tukorwo tuhititie na andu ingi mategetwo haha indo ciao igathie maundu mao magathuka ihiko ikaragana biacara igathuka ibuku riri ndo ibuku riri na ngwire ciugo imwe muhia na njira muthikiriria tuka haha ri uhoro uria urakuguna ri ucio ndi uthomagwo niguo uhoro uria uraigwa ndurakuguna ri nduthomagwo ugatigana naguo taru tukaga uhoro wigi watho ri kigo kirauga ati thiini wa Mathayo 5:17 mutigecire ndokire gutharia watho kana mohoro ma nabii ndiokire kumatharia no ndokire gwikatia kumakindira yani kuwa gukindira kana kumongera hinya ri ithe ti kuga ati taru kiuga ati riri ndinoka kuheria microphone ici ndoka kuongerera ingi ora expect ukorwo tondu irari igire wone cire ithatu kana inya uguo gikorwo watho uria Jesu aruga oka kuwikira hinya kana kuukindira ri turabatara ruto kana wongererwo na nikio Jesu aruga atiriri Musa ri augite atiriri ati unginyitwo githaria ri uragwo riu ni tiga gutharia ni ugiciria hindia wona mutumia wene wa mwiciria wa mwiririria na wanjiria gwetha tunamba twake na meciria maku moka mutumia angitikira no ndimubange nwanyita Jesu arakunyitira hau na arakuhukuma wiha hau Musa ri etagirira agukore gikoine ugika hau ni horagagwo na tio kerwo Musa nderagwo ni evidence na evidence ya riri uria uma thi no uria uma iguru eri moke na nikero na Jesu areherwo muiritu mutumia ura watharitie ri ne ugiro uri utari weka uguo ndoragirwo ikihiga ria mbere kindu kia mbere ni amenyire ni maheni ni guthimwa thimagwo anyititwo ate ithe tiwe wari thi ne ketwo maundu physical ari thi ithe tiguo uyu wari iguru ithe ungiambire kuoneka mbere anyito niki atuma marehe mutumia ika mageba marehe uma iguru uyu uma iguru ni ungiambire kunyitwo nigetha manyite ore withi uguo ni Jesu oka gwika atia kugerio ni kuka kugerio we agitu atia Jesu ri akademonstrate kindu gitagwo grace ndikana wanyita ati grace ri yari ya gutuma andu marekerwo mehia na macokio watho-ini tondu erirwo atia ni warekerwo na ndukake atia ndukana kuga ndukana cokera ni gwika atia muhia ndukanehie ringi uguo ni gwikwo atia ni gucokio watho-ini ni gucokio kejini ya watho ati uthi wathikira watho hau no horu uragwa ati Jesu ndokire gutharia ndokire ukindira riu ni agutega arakunyitira Musa arakunyitira 12 Jesu arakunyitira 18 utari urakinya haria riu Jesu arakugiria nginya gukinya gutharia ukerwo ati Musa ugite ndukanorage augite ndukanorage na woraga ri uragwo riu Jesu ndarakunyite kuraga-ini arakunyita nginya utanakinya gwiciria guthi kuraga tondu rauga atiriri ati Musa ugite ndukanorage riu ni ti ndukorage nginya ndukanarakarire mundu na ndukanere muru wa thoguo ndari bata ungikamwira kana mwite kirimu already we utwirirwo jehanamu ndikana manyita uguo ri Jesu ni hinyekira kana kuheria ni hinyekira tondu kwanza ekira kihigo gya gukugiriria guthi kuraga tondu before uragite aba ukorwo urakarite ugathitua an action sidio uguo ri Jesu ekira watho hinya riu ni gundu gwatire thiini wa maandiko maya ri ni urakora tukirwo watho ni wathirire
watho ũrĩa ũrakua rĩ nĩguo kuga nĩ wathirire no watho ũrĩa wĩna income rĩ ũcio ndũrĩ wathira ũrĩa wĩna mbeca ũrĩa ũrarehe kĩndũ torĩ kũguo ta tũhe ta rĩrĩ ta rĩu gĩke njuge rĩrĩa tũruga watho nĩ wathirire rĩ tugacoka tugathi tugetia mĩhothi na icunjĩ cia 10 rĩ icunjĩ ici rĩ ciaumĩte kũ ciaumĩte watho-inĩ nĩ Ngai waheanĩte watho na mĩtaratara yake icunjĩ ithe tiguo no twakinya mwena-inĩ ũngĩ wa watho rĩ wera mũndũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtĩĩa thabatũ wera mũndũ ũhoro ndũkanegeire na mĩhianano ndũkanoragane akwĩra ithuĩ tũtirĩ rungu rwa watho tũkorwo rungu rwa kĩ rwa neema ithe tiguo no hĩndĩ aretia mbia rĩ etagia ahũthagĩra maandĩko macio ma watho gũkũra marigithathi kũruta magongona nguo icio wonaga magĩkĩra cio thĩnjĩri nguo icio ciumĩte watho-inĩ tondũ Ngai waheanĩte mĩtaratara ya nguo cio thĩnjĩri ũhoro wa gũitanĩrĩria maguta rĩ he andũ thĩinĩ wa maandĩko ũrĩa waigua atĩ Jesũ aitĩrĩirie mũndũ maguta akĩmwamũra kana Johana hatirĩ ũguo ũhoro wa gũitanĩrĩria maguta rĩ warĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩa tene nĩ mĩtaratara ya Ngai ahete Musa ya kwanoiti mũndũ kana kwamũra mũndũ ũhoro wa gũitĩrĩria mũndũ maguta kũmwamũra ũmũthĩ ithe nginya mabishofu na hunjia na andũ arĩa angĩ matirathiĩ gũitĩrĩrio maguta makĩamũrwo kĩu nĩ marenda na magekĩra nguo iria ciĩhumbagwo nĩ athĩnjĩri nĩma ũguo watho ũcio rĩ makau apply tondũ nĩ maramenya nĩ ũramatua ũndũ githĩ tiguo nĩ ũramatua ũndũ no ũrĩa ũramatindĩka rĩ meke rĩ marabatara gũkorwo magĩka rĩ ũcio makauga nĩ wathirire tũtirĩ rungu rwa watho ithuĩ tia mũndũ ũmwe ũnjĩrĩ tondũ we ndarĩ rungu rwa watho nĩ aingĩ mananja tũtirĩ rungu rwa watho tũtithamakagĩrwo nĩ watho twĩ under the grace na rĩu ngwĩre reality mũhĩa na mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria rĩ tũrĩtwo nĩ kwĩrwo kiugo kĩu kĩa grace atĩ twĩ grace-inĩ tũtirĩ watho-inĩ even mũndũ agĩthi kwĩhia rĩ mũndũ agĩtunyana rĩ mũndũ akĩoya mũkawene rĩ ndi under the grace tarĩu nona mũthenya wa kiumia Sunday andũ othe makorwo meho rĩ nona kuma rũcinĩ nginya getha gĩa thaa 8 ũguo andũ makorwo marĩ athingu mũno Ngai korwo Jesũ agayũka ũrĩa gũkĩragwo nĩ agoka kuoya andũ akamoya hĩndĩ ĩyo nĩ magathiĩ aingĩ no angĩgoka Sunday kuma thaa 8 ndakona mũndũ akorwo mũndũ tũnini mũno nĩkĩ thaa ici as we speak Sunday andũ me kanitha atĩ Sunday andũ me kanitha he andũ metereire kanitha ũthire mena date Ũngĩ nĩ mũtumia wene, ũngĩ nĩ mũthuri wene. Na mũthuri ũyũ rĩngĩ ona ndanathi na mũtumia na mũirĩtu. Ona kama ũngĩkorwo nĩ mũirĩtu wĩnake, athi na mũka wene. Na rĩngĩ merĩ onake gũkũ kanitha-inĩ. We ndũrĩ wathi kanitha wakora andũ marachat me TikTok na Facebook. Kwanza kanitha cia thikũ ici nĩ cina wifi. Vaingĩra kũu ci connectĩte. Kũu nĩ kũwaganu ũkoragwo. Okay. I was sometimes in the church. Yeah. And I used to gũkorwo ndĩ na kũrĩa thutha. Na niĩ ndĩ ciothe ndendaga gũkorwo ngĩthiũrũka kanitha-inĩ ũguo. Wakoraga namba nene ya andũ arĩa kwanza andũ arĩa mendete gũikara kũrĩa tũtĩ twa thutha makoragwo Facebook-inĩ, TikTok, Instagram na kĩ na kĩ. Some of them even makoragwo makĩona nginya mbica cia waganu na kĩ na kĩ. Ũguo makoragwo mokĩte o gũka, makoragwo nĩ moka. Do you know gũatendi kanitha kũrĩa andũ maratendi thaa ici rĩ? It is not because they love God. It is because it is a praise to God. Just that. O mathie. Na gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ gũthiĩ kanitha it is just a praise to God. Yeah. Kanitha-inĩ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũkĩmenya the reason why I'm going there. Yeah. Ndiũka nĩ wanyita. Na nĩkĩo ũrona thaa ici nĩ ũndũ wa gũkorwo merigĩtwo andũ magakorwo mũhĩa nĩ merigĩtwo kaimana. Nĩkĩo andũ aitũ matonyetio mĩtego-inĩ ya andũ mareita anabii ma diviners andũ ago o harĩa Ngai agirĩtie ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ma andũ ago Ngai nĩ agirĩtie in the Bible. Yes. Na no tũthomere thĩinĩ wa Isaia, tũthomere thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa Isaia 8. Isaia 8. Ta tũthomere mwari wa 19 nĩgetha rĩrĩ mũhe andũ arĩa marathi gũtuĩria ũhoro kũrĩ andũ rĩ nyambe njĩre mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ Ngai nĩwe wĩna the final answer ti mũnabii. Isaia 8. Isaia 8 tathoma ũtũthomere mũhari wa 19. Mũhari wa 19. Atana hĩndĩ ĩrĩa mũhari wa 19 na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga rĩ moria atĩrĩ githĩ ti kaba andũ arĩa githĩ ti kaba andũ
marongorie ngai wao ariwe anga ni wega kuraguria andu anga ni wega kuraguria andu aria makuire nyundu wa aria me muoyo ni kaba mutuirie watho-ini wa ngai na wira-ini wake uguo niguo onao makoiga makorwo matari mwihoko wakorokerwo ni munyaka mundu tari na munyaka ri arero athi kwago agetuirie watho-ini wa ngai na wira-ini etuirie ni haekete atia ni hahitaniirie mathani manga no umuthi uyu ri muhi andu marauma nginya America makauma Australia makauma Canada ati ni maigua atiriri he handu hena mundu mugo uraragurira andu uramathucira mbugu ati maundu mao ati ni mekwagira ati kwiyetha no anyita ngai aritie atia mandiko-ini macio auga kaba gutu auga atiriri mangigakwira ati ugatuirio horo kuri andu aria meroho uraguraga na aria na andu ago aria maragira migambo miseke makingunguaga ukamera atiriri githi tikaba mundu athia getuirie athia akarongoria ngai we mwenyewe andu ni mararongoria ngai thaici can I tell you something muhia andu matirarongoria ngai mararongoria ke andu mararongoria andu ugakoraga in that process ya kurongoria andu ri nigu kimenyekanite people are desperate na nikiro na andu marathi makagwo moko-ini pa madu ndoka ha ndaikara muyereke ngwire nona ingienda milioni nona wiki ino ingienda milioni nigumiona nguka nguhe show ha ngutheka kara ha ona ikiuma na wetie ndujire twike kakara tha ici handu wa kuhunjio turenge no twike kakara ona ka tutigukona na mbia ndingitikiria mitambo-ini yako no riu weka uguo kiu undu ucio weka ri umenye ni ukarihira na waga kuriha thogu arihe kana nyukwa kana mwariguo kana muruguo kana mundu wi hakuhi muno nawe ndiuka no wanyita tondu ngai ni agaruraga thaici muya andu ingi urore thaici ahunjia mabishofu andu aria maraita men and women of God tarwa bara iria marahitukira andu acio urakora igwo mundu ni bishop aranyitirwo ni cancer aratwarirwo India America authirite mamilioni mambia guthondeko tondu ena cancer cio uri ndeka muico kaigwa mundu ucio ni arakire atia ni arahurukire yani o imagine utungateire ngai miaka 20 ucoke urio ni cancer ucoke uragwo ni diabetes uragwo ni pressure ati uthina guku na ke V8 na we bishop ikoharagania na family yaku na kiuga gatiriri thakame ya mundu wa ngai ndigaiteka thita ya nyamu kana kiimba giake kihutio ni nyamu kana mundu mwihia umuthi urakora na guku mundu urarogota andu acio mareta ndungata cia ngai arakuo ni arefinio matengera ku mundu murefi uguo ndungikora mundu wikirite thuti ati agithi kuoya mundu andu magui nduonaga ni andu nginya nio marathi gutemanga ngari na mathano marukie mundu ti mundu ni mundu nduyukana wanyita uguo ri ndenda kuga atiriri ndaikara ha ndicietie ri ndicio no ikandia one day one time if it is not today it is tomorrow or another day ngai uri ndakona shughuli ngai ni mwihokeku gukira na ni aheaga mundu time ya gwicokera no angirora uguo akurori uguo muhia uni ndurecokera okaga ku execute judgment okakurehe itua ndakwete ihinda ria gwika atia ria kuhera na ria kuona mehia maku nigo na ngwenda kuga atiriri itanamba kwaria uhoro wa andu acio ri nyambe njarie tondu mundu uria ndenda gutegura ri ni mwirore na muthikiriria tondu ucio niwe the target nigo ucio niwe the target tondu tiwe wina bata mwirore na muthikiriria tiwe wina bata ndugecira ati ni kimwiri kiu giaku kina bata atware ku no ake ona korone mundu rumeri no ake atumia othe acha kana mutumia ake arume othe ona ndangi mahota no hote kuoya indo iria ci mihuko yanyu ciothe na njuge uguo ona vi uria twina guo tha ici nwanyita ti wa ngai ona ti ngai utumanite morathi macio ni wake akiri wa andu tanyitirira hanini tukiingia tonde turorete topic-ini ria tugire commercial break hanini nego ndirikanie murori uhoro wa kambuni itagwo ya Phone Place Kenya Phone Place kambuni njega o wega kambuni twendagiria gadgets
thimu, tablet cia ciana, indo cia vlogging, indo na taisi cia gwika podcast, ni kambuni ikoretwo hihi imuraini-ini wa mbere gutigirira ati mabata maku megie maundu macio ma thimu ni marore, na thimu yaku yathuka no makoragwo magikurigitira na nyamu itagwo Phone Place Care. Makoragwo haria Moi Avenue, the Bazaar Mall. Mena thimu mithemba yothe, no ngikona gakuru kwenda gutrade no gatware, uheo thimu, uheo njeru, wongerere kanyamu, na thimu yaku igithuka no uhure thimu igiru harieri ithirigitwo na ni gucoka ucokerio o haria uri. Itikira kuonda kuitukira www.phoneplacekenya.com kana uhure thimu yaragera house screen-ini yaku na wathie kuria kugaonire horo ucio kwa muhia wa maingi. Twathie na mbere koraniria ni unjirire nginya ritwa tuthie tuingire tabarira-ini dinauga ritwa dirikaria ritwa riakwa ni David. Twathie na mbere koraniria na Mr. David na turarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩkoretwo hihi rĩkĩhũthĩka. Tũranĩria na Mr. David na ndĩkĩhoke nginya hau tabarĩra nĩ ĩragũkenia. Ĩtĩkĩrwo na kũnyandĩkĩra feedback hau ũguo mwena wa comment section ũrĩa tũrathiĩ, no nĩ njĩkĩũĩ nĩ tũrathiĩ wega. Tũthiĩ na mbere Mr. David, rĩu wanjĩra rĩu tũronete kũingĩrwo ũguo tũthiĩ kũingĩrĩte ũhoro-inĩ bado tũtikũingĩrĩte no rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ ndigĩũka njĩrĩte mũthikĩrĩria ona ndarĩa aramenya nĩ kũtũrathiĩ tũrorete atĩa, no nginya njũke ndĩmũharĩirie nĩgetha amenye maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩgetha rĩrĩ tũrorete rĩrĩ nĩ atĩa tũngĩteithĩka, tondũ ta rĩu mũhĩa rĩ thaa ici tũraria rĩ andũ aingĩ matereire indo ciao moko-inĩ ma andũ meĩtaga ndungata na twanabia theri. Kumutumia ndĩrekire interview ucio ate arĩ multi-millionaire ate indo ciake ciothe muthia uma kuo marĩa mwana wake ũhoro ũcio ndũnangenia. Tathikĩrĩria ngwĩre rĩu na tiga ũcio he ũngĩwĩrĩga kũnjĩra ũcio arĩirwo nĩ apostle, one of the poster I know uka nginya media-inĩ ona nĩ arĩ media yake. In fact arĩire mũtumia ũcio milioni icio, mũtumia ũcio endirie buroti igĩrĩ amone buroti igĩrĩ na nĩ kĩ aretha nĩ mwana endirie buroti ici igĩrĩ Nairobi ĩno. Ũguo hau no tũhote gũcora karaini atĩrĩrĩ andũ aingĩ matekĩrwo advantage rĩ nĩ andũ mena mathĩna na ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri atĩrĩrĩ thina waku ndũgagũtue desperate ya gũthi kũhanga gũthi gwetha atĩ wathi mũhereke ngwĩre nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa media rĩ nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno andũ mena maithori ma biũ. Nĩ nje gũcemania na mũtumia wanjĩrire athiũrũkĩte kwa hunjia na nabii akĩnjĩra gũtirĩ ingĩthiĩ akiuma kuo agĩthi kwa ndwago athi kwa ndwago na thire na ngari ya goro mũno, ngari ya milioni 5 marenda gũkoma nake mamũingĩrie gĩterenge nĩgetha moe ngari ĩno. Ndiũka wanyita nĩgetha moe ngari ĩno yake. Nderi ũndũ atonete kũndũ athiĩte nginya kũndũ atwaragwo akerwo atĩ Ngai auga atĩ agũre njũgũ karanga na sim marĩe atĩ rĩu ciake atĩ nĩcio tondũ agĩthia nĩ ũndũ wa mwana atĩ mwana nĩ ekũhona atĩkiuga magũreki njũgũ cikaranga na sim agĩthi kũndũ kũngĩ agĩthĩnjithio ngũkũ na ngũkũ ĩyo marendwo marĩethire mũndũ mũtongu agĩthira na kĩinama na ngwenda kuga mũhĩa andũ aingĩ nĩ makoretwo especially andũ arĩa me mabũrũri ma nanja mwene kũndũ ta Gulf, kũndũ ta America, Canada, Australia, kũndũ ta UK, andũ acio rĩ na andũ reke njuge kwa especially andũ aitũ a Kenya nĩ mendete Ngai mũno. In fact nĩ mendete Ngai kĩndũ kĩrĩa matarĩ mamenya rĩ na mũhĩa tũngĩka video ĩngĩ nĩ tũgatarĩria rĩ kwenda Ngai nĩ gwĩka atĩa. Rĩu meciragia atĩrĩrĩ atĩ kwenda Ngai nĩ kũhotha, kwenda Ngai rĩ nĩ kũruta, atĩ nĩ maraiguire atĩrĩrĩ he handũ harakwo mũnara atĩ maruta rĩ atĩ relationship yao na Ngai rĩ nĩ gũtuĩka strong kana nĩ megũkorwo mena ũiguithanio mũno na Ngai. Njĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri atĩ Ngai ndangĩtũma ũiguithanio wanyu nake atĩ ũrũme nĩ tondũ wa kũruta mbia. Ũkũrũma nĩkĩ?
ndungiruma kire gituma ngwataniro ya mundu na Ngai irume ri ni hindi aweka kuringana na uria athanite nego uria ugite uko ugite ndukagere haha ndukagere uko ugite ndukagere haha ndukagere ndukani uranyita heji guciaririo ni mundu witagwo ciaririo ni Ngai akiariria mundu witagwo Sulaimani na no utoro thomere thini wa First Kings 3:14 athamaki wa mbere 3:14 athamaki wa mbere ithatu muhari wa 14 tatuthomere tuigue ikauga atiriri ona ninge ungitikira guthiaga na mithiire ya kunumirira ati ungitikira guthi na mithiire ya kunumirira umenyagirire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona maathani makwa o ta uria mithiire ya thoguo Daudi yatariire ni ngaingehia matuko maku ati ungitikira guthi na mithiire ya kunumirira no menyagirire maathani makwa to uria mithiire ya thoguo Daudi yatarie ni ngakuongera nginya matuko magutura uguo ri nigetha wongererwo matuko magutura tondu Ngai ndacenjagia uguo erire Sulaimani ona umuthi niguarera muhia wa maingi uguo erire Sulaimani no guarera muthikiriria witu ratuthikiriria hara wina thina muthikiririo hinyiriirio muthikiriria wirima-ini muthikiriria thaici utangiaria tondu andu mangiuka miri-ini taici o mundu okerute testimony yake kai muhia ni kurongiura kwi mundu rutete millions of money ikaingira karimata karia kainairwo kiro karima ka Uraino igathi ugu igatonyera akona cigibuiria na igathi no ndu uria endaga ri ndunacenjia tondu muthikiriria nigetha maundu maria wina mo macenjie ri matigucenjia ni undu wa bia our God or Ngai uria njui nie ri he is not desperate of money he is not desperate of material things no indo akire ciake ni ciake agicoka korwo ni desperate atiriu ri atiriu kirwo ti Ngai arauga wike aca Ngai arauga uthie na mithiire ya kumurumirira na gwathikira maathani make akuongerera matuko maingi haha wathikira maathani make ri maruta ti mamwe ma maathani make ate maruta ni mo maathani make reke ngwiro ndumwe mundu gwitwo muhia wa maingi na muthikiriria tondu gotumite tukorwo tuikarire njung'wa ici ti kuruta kwagirwo gukorwo gukiambirira ndurerwo ndukarute no ti kuruta kurendwo gukorwo nikuo first priority nwanyita ungi prioritize kuruta ni wora urendwo atiriri wambe wike uria ugite nwanyita kiugo kia Ngai kiuga igongona thini wa Proverb 15:8 Proverb 15:8 yuga atiriri ati igongona ria mundu mwaganu ni kindu kimagigi he Jehova riu ke imagine atiriri we ubite mukawene ucoke we milioni ukarute ngoria kiuria igongona riaku ni ya mundu muthingu kana ya mundu mwaganu ni ria tikirika ritingitikirika uguo tigogona Ngai afataritio nirio Ngai afataritio kindu kia mbere riri kwamba gwathika nwajita wambe wathike tondu ungiruta utathikite you are still a loser umuthi utwina andu meritwo ati Ngai arauga ati warugama na wira uyu kana weka uyu Ngai arauga warugama na muhunjia ati niagu maundu maku ni mekwagire ni maheni I'm telling you the truth it's lies Ngai arenda wambe umwathikire wathikari riu thio murutire igongo wambe wathike ucoke ukaruta igongona nigetha igongona ria rikorwo riri rikuri manukato rihane manukato kindu kina mutarariko mwega ndiuka ni uranyita nguria kiuria tha ici muhia na njuria muthikiriria umuthi ungiuka gwakwa ri uke ngurugire matumbi oko ni wendete tu matumbi wendete kimuhia ni nyendete kapilau uke gwakwa ndundike kapilau kega no ngurugire ngimiraga gago heko kwa ndaingiria moko na guku ngethwa na guku ngacoka haha goka ati ni gitunguru ndirakera irio no uri ingeria ndungeria ona favorite ginyoge ungikira thimu awathi haro ati ke njuke ndeke mwe tu gukorwo ndi hau nigetha urire ki
ore irio ici riu ndikuria atiriri ngai ni ungiamukira igongona ya muka wena watinda rumu na mundu rume ungi utire agete igwe moya rigi ni mutumia wene ndenda ngurehe atiriri kiria andu mararirwo na tikio wagiru kwamba kwirwo uria wagiru guikara he ngai maundu macio mangi makuruta ri ona ndwagiru kwirwo ni mundu nie taru reke muhia ngwire none ngiuka ni tekire mundu ingira ahe ona ciringi agikono wakuhe ni wakuhe ri ti ningo mwira nego ucio mwene indo irie nacio ucio muhete ri niwe wagirire kumwira thiugurire muhia wa maingi kamera njega rathima muhia wa maingi na kamera rathima muhia wa maingi ukirage rucini ugakora thimu na ndui ni yau ukona wikirio 200 ukaribu ciumire ku ukamuhura thimu ukamuria ndona unjikiria 200 nigo njikaga nie ni ungijikiria bia etera in the next time ni ukuria no nginya nguhure ndioyaga bia ndihuthagira na thumu ni toritie nu nie gwako utingira wrong number gutire bia ati ingiria wrong number ndie acha no nginya njurie ni njitagwo ngania wa ngania njitagwo trumpet na ndauga ngurathime na kamera utahoete nwanyita no maundu ma tureka maguka kwira andu ati ngai yauga mwike ngai yauga mwike reke ngwire muhia ngai ndangiuga uguo andu menjuke ndimwire angikonwe wina mbia we ni wagirwo kwikwarĩrio ni ngai njigue conviction uigue na kwina conviction ni urerwo kana mwe nduri wona mundu ekite uguo agakwira agikira guka igua ukona na kahe haria studio kende kahe magana meri ati ndathire handu hangi kedia kwera to ni ngiritio rikirikaniro kuga kedia icio ndige ugo ndirekire tondu andu ingi mareka maundu mangi moru ma waganu against na wendo wa ngai hindiria okuma haha ugathii ukahe mundu kindu ukianagirira ri ni mugaru na wendi wa ngai okone ndakuhe kindu muhea umenye weika na ni menye ndei weika kindu kiu nikio kireha kirathimo yukana uranyita ndufati guthio kianagira ndufati guthio kianagira according to Matthew chapter 6 from verse 1 to verse 4 negiritie ati akoraga ringi urakora mundu ni kanitha-ini akiruta kiratu kana igoti akanengera mundu ati ni kuonania passion hatire according to the Bible na muthikiririo thome Matthew chapter 6 verse 1 to 4 negiritie ati ndathi kundu guthi kuona guciana cia ndigwa muhethi umone no mahe kiria giothe urenda no ndukoe na kamera I tell you wathi ndukoe na kamera nwira guthi kuona guthi children's home just visit give them what kiria giothe kwenda ndugathi na kamera don't go there with the camera wikire kamera hindi urekira kamera you want to gain an influence to co-influence yado ore kuguciriria andu ore ku gain popularity uke wikire ku media ini andu majire kura muyareka acha tiga eka kuringana na ore mandiko maugite ore mandiko maugite tathikiriria ngwire muhia ungiende kurutira ngai ri it is well and good and it is open no tini njuke imagine kiruta fungura 10 ti kindu gia gwitio mwe ndige gwitia fungura 10 we ndui ni watho urute ni wi ni watho ni urute na ndukarute o handu hothe haria ureciria ngai ni erite Israeli amerite atiriri na inda mukuruta mahaki manyu majiru mutikamarutagirio handu hothe mweciria and now uguo niguo andu mareka tha ici nwanyita mundu ndakurutite nginyo cia ngai oko haha akwira atiriri ni aragura ngari oka haha akwira atiriri ni arahiguria children's home ndeithiai aboru to gwitigira ngai the first priority ni gwitigirithio ngai wabe witigire ngai ni wabe witigire ngai wetigira ngai na gwitigira ngai ri ti kumaka waigua ngai agwetwo ti guthia tu githikarithi-ini guthio cemete ta kanyau nikayo gacemaga ndu gikaigua gacemete ti uguo gwitigira ngai ri ni kuigua mawatho make kou ni that is the fearing of God na niyo iritwa atiriri the fearing of God is the beginning of wisdom hindi wetigira mawatho ma ngai ri it qualifies you for the wisdom ukaga runu mundu ucio ngai ni akumwe ugi tondu ugi ri ni ngai uihuraga ndikana wanyita nego riu ri andu aitu ri matonyete irima
na nä kä kiratuma mate indo ciao by the way muhia no ko wana huriro thimu ni mundu agakwira ni ndateire indo ciakwa kona ki waneka ringi show ta icio o ma interview kaigwa mundu ateire ndiuka ni ranyita tondu kindu kia mbere mundu ucio ri athire kurutithio igongona ena giko nwanyita athire kurutithio iki igongona na giko taru reke ngwire nona igongona ria Kaini na ya Bili hatiri igongona ria riuru ti igongona ria riuru ria Kaini ni muruti wa igongona wari na thina ni wari na giko ni wari na giko ngai yake agwitiki ngai yake agwitikira taru ri muya ni uri wakorwo handu ugakora ugathie ringi na ni gwaku kana handu muthiete andu magatonya makinunga iratu mundu akaruta iratu ugu kaigwa mau kaigwa ni cia tararika ngai ukaigwa ginya nyumba ndu ngihota guikara mundu ucio no giko hena kindu kiega kirari au no ndihota gukiria niki ne muruki ucio riu hindi wathi kurutira ngai gongona wina giko aiguaga atia uguo aiguaga maundu macio riu ri tondu ndurafundithio gwitigira ngai ri urafundithio kuruta ati niko gutumaga ngai arathime mundu na njire muthikiriria wa muhe wa maingi media ngai ndarathimaga mundu ni undu wa kuruta ngai arathimaga mundu ni undu wa gwathika turutira hau tuthome thiini wa Deuteronomy 11 Deuteronomy ni ibuku ria gucokerithia maathani nirio ibuku ngwiciria ibuku ria kana Deuteronomy 11:26 uigwe irathimo kuria ciumaga na muthikiriria uigue ndoka tu nigetha ngu ni ndari ri mbere ri na ku mbere gucokerithia maathani ri mbere ya Leviticus ndariona cigana 11:26 11:26 tathoma tuigue atiri ni atwire muthikiriria irathimo kuria ithiumaga ati tondu ni urathira uragura keyboard ya kanitha ungigura keyboard ya kanitha na wigitharia maitho-ini ma ngai no tu ni wira wa tu waruta ono ungiruta bilioni na wi mwaganu it won't yani strengthen relationship yaku na ngai atiriri muthenya uyu wa umuthi ri ni kuhe ngumuhe uhoro wa kirathimo ona wa kirumi kirathimo ri muri rathimagwo hindi iria muiguite maathani ma Jehova ngai wanyu o maria ngumutara namo ngimwatha umuthi na kio kirumi ri muri rumagwo hindi iria mwarega kuigua maathani ma Jehova ngai ona utiga ukiria hau ati kirathimo muri rathimagwo already the blessing it is set before you hidire muiguite maathani ma Jehova kirathimo wero kige to hau mbere no rero atiriri in order to obtain or to possess this blessing no nginya ukorwo ni uiguite maathani the way or the channel ya ku obtain that blessing ni kuigua maathani ma ngai na ekauga atiriri na kio kirumi muri rumagwo mwagako kuigua riu umuthi ndirakwira urute no ndirakwira atiriri we murume ni kwa kuigua maathani ndiuka na wanyita tondu taru tha ici ri ni urakora na kwina gathina brother muhia kwina gathina tondu riu umenya andu aria twina ori matirarumirira gwathikira ngai mararumirira urathina ona biu uri urarutwo ndiuka na wanyita na tutibati gukorwo tukirumirira ona bika na urathi tugukorwo tukirumirira kiugo tondu kiugo nikio mambo yote na kiugo ti urathi uturagia mundu muoyo ni kiugo kia ngai gituragia mundu muoyo kiugo kia ngai ni kiriku ni kiria aritie na kanua gake direct kiria ugite atiriri usifanye ndika ni ui ngai erire Adamu ndukana ritunda ria muti wa wigatagati ka mugunda tondu rio karia ni ugakua uguo kiria keigaga Adamu muoyo ri niki ni kwaga kuriria kiugo kiu kia ndukana rie ri ni kiugo kia ngai na nikio giaturirie Adamu muoyo ndangiakuire hindi aramenyera kiugo kiriku no the moment ariberire kana agithimugaru na kiugo kiria ri kia ndukana rie ri aigatirwo nginya mugunda niguo mutumia wake akirumwo tiri ukirumwo ni undu ni eka atia ni akagwathikira kiugo kiriku kiugo kiria gituragia mundu muoyo ri kiugo kiria gituragia mundu muoyo ri ni kiria ngai augite ndukaneke tutiguthoma no ni tugathoma hinda riu gituoka thiini wa Leviticus 18 from verse 4 na 5 yugite iria cia watho wakwa nocio muri rumagirira na matuiro ma cira mumekage ati maundu macio mangirumirwo ni mundu no mamuturie muoyo
maundu macio mangirumirirwo ni mundu ungirumirira tu maundu macio maguturia muoyo hatari maundu maingi ndurabatara magongona uture muoyo kindu kia mbere nyambe njuge ndurabatara igongona uhone no sacrifice you can give at your hone. What do you need? I'm telling you. Urafatara ki? Ndurabatara igongona uhone. Ndurabatara igongona uture muoyo. Muoyo to thomere thini wa Ezekiel tuhinge na ibuku ndiguthoma ringi nigetha tuthi tutirihite. Ezekiel 18 Ezekiel 18:21 kiria gituragia mundu muoyo. Ezekiel 18:21 no menye riu kiu gituragia mundu muoyo ri undu ucio tumaga mundu ature muoyo andu matiragwo meragwo njega kuigwo muhunjio mwe bishop munene muno bururi-ini wa Kenya akiuga atiriri ati o mwaka he andu aria makoma matuirirwo gukua na u nigetha ndugakue ri ati winyitithanie na muhunjia tondu eno hoti wa gukanja gikuo eno hoti wa gukanja gikuo no ni marakua ko ni makona hoti wa gukanja gikuo gutire muhunjia ungigakua gutire mamu wa muhunjia ungigakua gutire mwana wa muhunjia katia ungigakua tondu akino hoti wa gukanja gikuo eno hoti wa gukanja gikuo taru moyo gikorwo wina mbia ri mwana waku akorenda guthi Mombasa na ndegeri no age guthie ni eguthie ithe de guthi tondu wina mbi ende na mbia ugikinjira ati muhunjia no hoti wa gukanja gikuo no gacoka kaigwa mwathi mathiko ma mwana wa pastor kana ma mutumia wa pastor kana kaigwa bishop ni arakuire ithe tigwa ngirambite gukanja gikuo giake mbere. Ezekiel 18:21 no mundu uria mwaganu angigaruruka atigane na mehia make mothe maria ehitie na hingie irira ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo no acoke gwika maundu maria magiriire na mauthingu na acoke gwika maundu maria magiriire na maria mauthingu ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua ati ucio ndageka atia mundu mwaganu angitiga waganu wake na arumirire maundu maria magiriire na mauthingu nwanyita na acoke amenyagire irira cia watho wa kurumirirwo mundu ucio ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua thoma 22 igwe rauga niki gutuma ature muoyo 22 iyo ni 22 hatire ihitia ona rimwe ria mahitia maria ekite makwagarara wa onoko wari muragani rigacoka kuririkanwo uhoro-ini wake maundu make mauthingu maria ekite nimo magatuma ature muoyo ati niki gikira guturia muoyo ni maundu maria urikaga mauthingu riu umuthi uyu ri turerwo rute igongona ati nigetha uhone nigetha uture muoyo nga niki hau twerwo rute igongona twerwo hau rute igongona twerwo niki giguturia muoyo ni mauthingu maria urikaga macio nimo megutuma uture muoyo tondu mawaganu maria urikite na haria mbere muoyo wa maingiri na muthikirie witu gutire hindi magacoka kuririkanwo ringi neguo no ruo muthi uri ndoka ndakwira atiriri ati urute muhothi kana urute icunje fulani kana anga kwina kigongona kirendwo kwina ngikucu maretio nginya mburi tiga mburi muoyo wa maingi andu nginya atumia marutithitio mawira maganu muno atumia ti marerwo ni kwiyetha wathi waigwa werwo ni kwiyetha ri kwiyetha ukerwo ati wina thira wa cucu wanyu thira wa cucu wanyu ni uriku ati cucu wanyu ni aheturitwo nawe no nginya uheturwo nduri muheture yani in a simple term kuheturwo aria matoe kuheturwo ni kuruithio cucu wanyu ni aruithitio nawe cucu wanyu ni aruithitio nawe ndu aruithirio riu kuriga kuruithio ni kwa mundurume ndauthe kiukiria moe muno mutumia ni kuhetura he mundu riga kunuma njaritie handu uguo ngoria atiri ni ndinaria ndeto ciakwa ugithoma thiini wa mandiko to ni ndumagira Biblia ndumagira unduire wa ruriri neguo tonjo mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Mika yugaga atiriri ati nduriri ciothe ni irira cia Ngai ciao na irumagira irira cia Ngai ciacio no ni kuri kirira kimwe na nikio kiria kia Jehova Ngai kiria twagirwo ni kurumirira ithuothe na kirira kiu ri nikio kerwo tunyitithania kinyithania mugikuyu murumbwa mugithi mujaruo getunyitithania ithuo tunyitithania kirira giki na nikio gitagwo kirira kia watho ithuothe tukorwo tugiathikira watho wa Ngai turi kindu giki ati mundu uria wi America na mundu uria wi Kenya marathikira Ngai uyu tukorwo atiriri tutire na dini ici ciurite guku cia ndikwira kuwa cia ngomo matigunda ciruma brother ndirakwira ngenda kumenya ti Ngai utungatagirwo kanitha cera kanitha-ini no ukirio kanitha imwe we njega atiriri sikirio kuo njega no ti kanitha njega ni muhia wa maingi mwega ni muthikiriria mwega tondu gutonya kuro ni kwega umake muno ukore ni kuo kuru muno kureci na ndinagwa ati he kanitha muru no thi ukore maundu maria merekwo ku na witikie ti cia Ngai kanitha
Kuringana maandiko ma Ngai thiini wa Injili ya Johana 7:17-20 yugaga atiriri Jesu ahoire ihoya rimwe ati andu othe matuike kindu kimwe mundu wothe uri hokaga uhoro wa Ngai othe matuike kindu kimwe toria Ngai na Jesu me kindu giki nigetha nginya kirindi gia thigitikie ati Jesu atumitwo no ni Ngai umuthi uyu ri muhiareke ngwire mushirika wa kanitha uyu agithi guthoma kanitha uri ari bara akerwa atiriri muhia ni uranjia kunywa maria njira-ini uguo ni kumaanisha muhunjia ndaratambura riki uri ungi ndaratambura uri ungi Ngai ni umwe uthi ungi uthikiririe taru muhia ungitharia ume kanitha kwanyu ingatwo uthi kanitha uri wamukagirwo kihuragirwo makofi wamukirwo kai Ngai uri urahunjagio kuria kanitha wa KK ri no uri wathi no ku wathi kanitha wa MM ri ti Ngai umwe no umwe alafu jiulize muhia na muthikiria witu if church is not a business niki kiratuma mundu ume kundu ta guku athie nginya Nairobi town ati athie kanitha na athi gwetha Ngai na akiore wi Nairobi ri aume Nairobi oke guku atioka gwetha Ngai kai Ngai uyu wethagwo ri is it not the same God turabatara gwetha Ngai ri ha turabatara atiriri hau ri niho Ngai ari ona uikarire giti kiumuya yucio Ngai hau jiki atia nigetha riu go hamwe nake nigetha ukorwo hamwe nake abiding in his law fuate mawatho just doing according muhia ngwire umuthi ona ndenda uikirio maiga Ngai ndarakubatara tondu wa guthi kanitha na Ngai ndarenda relationship yaku ni undu tondu ni uthia kanitha ona Ngai ona ndoi maundu ta macio Ngai oe afuataga ungithoma thiini wa ibuku ritagwo ibuku ria Second Chronicle I think ni 9:15 yugaga atiriri ati ritho ria Jehova riururaga thi yothe rigetha mundu wikaga maundu make ho make hoto Ngai ndaretha kanitha aretha mundu nuna muhia tha icio ngiuga ndukaraga kanitha uikare hau na wiki uria Ngai arenda you are tick wetiki awetiki kana kuigana we sawa Ngai atarakibatara kanitha Ngai atarakibatara uthi kanitha nigetha avalidate relationship yaku nake Ngai arabatara ni ureka uria athanite tanyitirira tondu atutigitie ndeka 8 mwiroreri ndendo teithie mwiroreri no agituya kuria marorira muno na ni njui njira ikirio nyingi ni haria mathaa maitu me manini pesa nyonia no manini uguteithie mwiroreri atia uhoro-ini wigie kumatha Ngai na kwa kuingira mitego-ini ino marahuthirirwo kirikaniro nigetha meke ati nigetha marutu withe indo cie mihuko mekanio maundu nyambe njire muthikiririe in short njire muthikiriria na ndakwirira haha tha ici mbere ya kamera ino ya Muhia wa Maingi Media ndugathikiririe munabii ona umwe don't listen nini ndakwira no gukorwo nduraiguite no tha ici ni waigua mundu wothe wa guka gukwira Ngai anjira utigane nake mundu wothe wa gukwira ati Ngai anjira urio ukurugama na project ino Ngai ni akumurathima ni wa maheni Ngai ndarenda maundu macio Ngai arenda riri uigue uge wake no wathikire mundu ura wina cancer mundu wina HIV wina arthritis wina mirimu yo yothe sugu muhia tuoka na tuuka twike show very soon tutaririe muthikiria kuria mirimu yumaga no ria ininagwo mirimu ndininagwo ni kuhoerwo ukuhoerwo no thina mbere murimu ucio na no me confirm uguo niguo ukoretwo gugithi murimu nduguthia ni tondu woguo hindi we gituoka ri ni tuka detail maundu macio in detail nigetha muthikiriria ri amenye uria kiura ruga wehere tondu indo ciguthie ugaturirikana rimwe ni twekite show na Muhia rageria anyway riu maithaa rimwe ndera tuna ndeka tuigiri icio huthira gutuhe parting shot tugucemania Ngai atuhe kahinda turicemania ringi riu nino nigumahe namba cia thimu kana ni kumaheri bora ndukamarorie cakahora acha ona ni ndiendaga kurumirirwo ni mundu in case mwenda kiuria no mwira Muhia njurie fata morerie ngoka twike ate show-ini ino fata wakwa ri ukoragwo tu uigua horo ucio na ndukende kunjetha kuria ndi rumirira horo ucio ndirakuhe niguo wina fata tini nie ndi kimwiri na giki ni kia mutumia wakwa no ogunikaga nakio na ciana ciakwa no kiu kirauma kanua gakwa ri nikio giaku
Nego. Ni no ngikaga kunyona. Tungikaga gucemania. Ciugo icio ndiraria. Icio nicio ciugo iria cira bata wage gukorwo gicirumirira. Ni nguga ni thengio na njuge ni thayo. Twathike turathimwo. Twathike bururi witu hone. Micii itu ihone, ihiko citu ihone. Mawira maitu mahone. Mundu enda promotion. Tiga kuhenia urute ati gicunje ni getho promotwo. Acha nitukona indi ngi mundu wa promotwo ni gwika atia. Twathike. Gwathika. The key point. Ni wathiki. Without obedience. Kurero gwathika ni gukirite kuruta igongona. Kiu nikio tukumatigana kio. Njuge Ngai murathime njira yure kana cio ne amukenia na kana ni mukwendere murehere mugeni ucio ringi. How comment section no munyandikire nitugucemania very soon no horo cio ngi tutanakiaria. Nditakumuhewa maingine ndi mwendete muno kumutigana kambuni ya Pecheta Properties Limited. Gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wina deposit ya $300,000 300,000 no wigotire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland.